Mika gũtarĩria mũnabii Mika arĩ kuo hĩndĩ ĩmwe na mũnabii Isaia na oimĩte itũũra-inĩ rĩa Juda, mũthamaki wa mwena wa nakĩanda. We nĩetĩkĩtie atĩ Juda kwarĩ hakuhĩ kũgĩa na mũthiro mũnene ũhana ta ũrĩa Amosi arathĩte ũkoniĩ Isiraeli, mũthamaki wa mwena wa na rũgongo. Gĩtũmi ta kĩu nokĩo gĩgũtũma Ngai aherithie andũ a ũthamaki wa Juda nĩ ũndũ wa kũrangĩrĩria ihooto cia andũ. No rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Mika ĩrĩ na cionereria njega cia kĩĩrĩgĩrĩro kĩa matukũ ma thutha. Icunjĩ iria cia bata thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ iria irĩ na mbica ya thayũ wa thĩ yothe ĩrĩ rungu rwa ũthamaki wa Ngai 4:1-4. Ũrathi ũkoniĩ mũthamaki mũnene ũrĩa ũkoima rũciaro-inĩ rwa Daudi arehere rũrĩrĩ thayũ 5:2-5. Na kamũhari ga 6:8 harĩa koigaga na njĩra nguhĩ ũrĩa anabii a Isiraeli moigaga, ũndũ ũrĩa Mwathani endaga kuuma kũrĩ ithuĩ-rĩ, nĩ gwĩka maũndũ ma kĩhooto, gũtugana na gũtũũra wĩnyihĩtie wĩna ngwatanĩro na Ngai witũ. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ gũtuĩrwo kwa andũ a Isiraeli na Juda 1:1-3-12, gũcokio mũciĩ na thayũ 4:1-5-15, ndũmĩrĩri ya ũkanania na ya kĩĩrĩgĩrĩro 6:1-7-20. Mika 1. Matukũ-inĩ marĩa Jothamu, Ahazu na Hezekia maarĩ athamaki a Juda, Mwathani nĩaheire Mika ndũmĩrĩri. Amũguũrĩirie maũndũ maya mothe makoniĩ Samaria na Jerusalemu. Mika oimĩte itũũra rĩa Moreshethu. Gũcakaĩra Samaria na Jerusalemu. Inyuothe andũ a ndũrĩrĩ ta iguai, inyuothe mũtũũraga thĩ thikĩrĩriai, rekei Mwathani Ngai amũthitange, mũthikĩrĩriei arĩ hekarũ-inĩ yake theru. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩaroka kuuma handũ hake harĩa hatheru. Nĩegũikũrũka agerere tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, nacio irĩma irĩ rungu rwake nĩigatweka o ta mũhũra ũrĩ mwaki-inĩ, igaikũrũka ciĩitĩrĩre mĩkuru ta maaĩ magĩikũrũka handũ hena mũharũrũko. Maũndũ maya mothe megwĩkĩka tondũ wa Isiraeli mehĩtie na magokĩrĩra Ngai. No wĩna mahĩtia tondũ wa Isiraeli gũkĩrĩra Ngai? Nĩ Samaria itũũra rĩrĩa inene? No wĩna mahĩtia tondũ wa ũhooi mĩhianano ũrĩa wĩ Juda? Nĩ Jerusalemu? Koguo nĩngũtua Samaria kĩrũndo kĩa mahiga bũrũri-inĩ. Ngũtua kũndũ gwa kũhandwo mĩthabibũ. Nĩngũita mahiga ma itũũra rĩu mĩkuru-inĩ na humbĩre mĩthingi yarĩo. Ngai cia mĩhianano ciarĩo nĩigũthithangwo. Indo ciothe iria akamaraya a hekarũ maheagwo icinwo na mwaki, na mĩhianano yarĩo yothe ĩtuo ya tũhũ. Samaria yagĩire na indo ici na njĩra ya kũhũra ũmaraya. No rĩu thũ ĩgũkua indo icio ĩcicokerie akamaraya a kũndũ kũngĩ. Mika agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo nĩngũcakaya na ndĩre, nguonanie kĩeha gĩakwa na ũndũ wa gũthiĩ njaga na itarĩ na iratũ. Ngũgirĩka o ta mbwe na ngae ta nyaga, amu ironda cia Samaria itingĩhoneka, na Juda onayo ĩrĩ hakuhĩ gũthĩnĩka oro ũguo. Kwanangwo nĩgũkinyĩte kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu kũrĩa andũ akwa matũũraga. Ndũgũkuhĩrĩria Jerusalemu. Mũtikae kũhe andũ a gathu ũhoro ũcio, mũtikae kũreka mone mũkĩrĩra. Inyuĩ andũ a Bethi-Fara-rĩ, mwĩgaragariei rũkũngũ-inĩ. Inyuĩ andũ a Shafiri-rĩ, thiĩi thamĩrio-inĩ mwĩnjaga na mũconokete. Na inyuĩ andũ a Zanani, mũtikae kuuma itũũra-inĩ rĩanyu. Mwaigua andũ a Bethezeri magĩcakaya, mũkamenya atĩ kũu gũtirĩ handũ hangĩũrĩrwo. Andũ a Marothu maikarĩte mathethũkĩire maũndũ mega, amu Mwathani nĩaikũrũkĩtie ũũru nginya kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu. Inyuĩ atũũri a Lakishi, ohererai ngari cianyu mbarathi. Inyuĩ nĩmwegerekanirie na andũ a Isiraeli, mũgĩĩka mehia o ta mao, na koguo mũgĩgĩtũma andũ a Jerusalemu mehie. Rĩu inyuĩ andũ a Juda, ugĩrai itũũra rĩa Moreshethu gathu ũhoro. Athamaki a Isiraeli matigateithĩrĩrio nĩ andũ a itũũra rĩa Akizibu. Inyuĩ andũ a Maresha, Mwathani nĩekũmũnenganĩra kũrĩ thũ, nayo ĩnyiitĩre itũũra rĩanyu. Anene a Isiraeli nĩmegũthiĩ kwĩhitha ngurunga-inĩ cia Adulamu. Inyuĩ andũ a Juda, enjai njuĩrĩ, mũcakaĩre ciana cianyu iria mwendete, mwĩkĩrei ihara ta rwĩgĩ, namu ciana cianyu ikũrutwo kũrĩ inyuĩ itwarwo ithamĩrio.
Mika 2. Marigĩrĩrio ma andũ arĩa mahinyagĩrĩria thĩni. Kaĩ andũ arĩa maikaraga ũrĩrĩ matarĩ toro magĩthugunda meciria moru marĩ thĩna-inĩ? Gwakĩara ũguo mangĩona mweke mekaga ũru ũrĩa maraire magĩthugunda. Mangĩriria mĩgũnda nĩ mamĩtunyanaga, na mangĩriria nyũmba nĩ macitunyanaga. Mũndũ, andũ a mũciĩ wake na indo ciake nĩ mahinyĩrĩirio. Koguo Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩngũmũrehithĩria mũthiro na mũtihota kũũrĩra. Nĩgũkũgĩa na ihinda rĩa thĩna na mũtigũcoka gũkinyũkia na mwĩtĩo hĩndĩ ĩngĩ. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, andũ nĩ marĩheana rũgano rwanyu ta ngerekano ya mũthiro, na maine rwĩmbo rwa kĩeha rũmũkoniĩ, moige atĩrĩ, nĩtwanangĩtwo biũ. Mwathani nĩatũtunyĩte mĩgũnda itũ, akamĩnengera andũ arĩa matũnyitire mĩgwate. Koguo ihinda rĩakinya rĩa andũ a Mwathani gũcokerio mĩgũnda, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkagaĩrwo. Andũ manjĩraga atĩrĩ, tiga gũtũhunjĩria, tiga kũhunjia ũhoro wa maũndũ macio mothe, amu Ngai ndangĩtũconorithia. Ũgwĩciria andũ a Isiraeli mena kĩrumi? Kaĩ Mwathani akĩremetwo nĩ gwĩtetera? Mwathani nĩma no eke maũndũ ta macio? Ithe andũ arĩa mekaga ũrĩa kwagĩrĩire ndamaragĩria wega? Mwathani aramũcokeria atĩrĩ, inyuĩ nĩmũkagĩrĩra andũ akwa ta marĩ thũ. Andũ macokaga kuma mbara-inĩ magĩciragia atĩ mũciĩ marĩ na thayũ, no inyuĩ mũkamatunya magoti mao. Mũingataga atumia andũ akwa kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mendete, mũgagĩtunya ciana ciao kĩrathimo gĩakwa nginya tene na tene. Ũkĩrai mũthiĩ, amu gũkũ gũtirĩ ũhurũko. Mehia manyu nĩmatũmĩte kũndũ gũkũ gũtuĩke gwa kũninwo. Mũndũ angĩthiĩ akĩaragia maheni akoiga atĩrĩ, ndaratha atĩ ndibei na njohi nĩigũkorwo irĩ nyingĩ gũkũ. Ũcio nĩwe mũhunjia ũrĩa andũ aya mangĩenda. No inyuĩ andũ othe a Isiraeli arĩa mũtigarĩte, nĩngamũcokanĩrĩria hamwe, ngamũcokanĩrĩria ta ng'ondu igĩcoka kiugũ. Bũrũri wanyu ũkaiyũra andũ rĩngĩ, o ta rũũru rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo. Ngai nĩakamahingũrĩra njĩra na amatongorie moime ithamĩrio. Magatua ihingo cia itũũra, methare matongoretio nĩ mũthamaki wao, nake Mwathani arĩ mbere yao. Mika 3. Mika kũmenereria atongoria a Isiraeli. Ta thikĩrĩriai inyuĩ atongoria a andũ a Isiraeli, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra kĩhoto, no inyuĩ mũthũire maũndũ marĩa mega mũkenda marĩa moru. Mũthĩnjaga andũ akwa marĩ muoyo mũkamaruta rũũa, na mũgacoka mũgathora nyama ciao kuma mahĩndĩ-inĩ. Mũrĩaga nyama cia mĩĩrĩ ya andũ akwa, mũmathĩnjaga mũkamaruta rũũa, mũgacoka mũkamoinanga mahĩndĩ na mũkamatinangia ta nyama cia kũrugwo na thaburia. Ihinda nĩrĩroka rĩrĩa mũrĩkaĩra Mwathani, no ndarĩmũcokeria, ndarĩthikĩrĩria mahoya manyu, tondũ nĩmwĩkĩte ũũru. Ha ũhoro wa anabii arĩa maheo irio, mahenagia andũ akwa makamerĩra thayũ, no maimwo irio makamarathĩra mbara. Mwathani ekũmera atĩrĩ, inyuĩ anabii, mũthenya wanyu wĩ hakuhĩ gũthira, nĩmũrĩthũĩrwo nĩ riũa, na tondũ nĩmũhĩtithĩtie andũ akwa, mũtigũcoka kuona cioneki kana kũratha ũndũ ona ũmwe. Arĩa marathaga nĩmarĩconorithagio tondũ wa kũremwo nĩ kũratha. Othe marĩkoragwo maconokete tondũ Ngai ndarĩmacokagĩria. No niĩ-rĩ, nĩnjiyũrĩtwo nĩ hinya. Mwathani nĩanjiyũrĩtie roho na hinya wake. Nĩahete kĩhoto na ũcamba wa kwĩra andũ a Isiraeli mehia mao. Ta thikĩrĩriai inyuĩ atongoria a Isiraeli, inyuĩ mũtendete kĩhoto, o inyuĩ mũgarũraga ũma mũkaũtua maheni. Inyuĩ mũrahaka Jerusalemu itũũra rĩa Ngai na ũragani na wagi wa kĩhoto. Atongoria a itũũra rĩu matuaga ciira nĩguo mahakwo. Athĩnjĩri Ngai marutanaga nĩguo marĩhwo, nao anabii marathaga nĩguo maheo mbeca. Othe megiritanagia na Mwathani makoiga atĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, na gũtirĩ ũũru ũgũtũkora. Koguo nĩ ũndũ wanyu Zayuni gũkarimwo ta mũgũnda, Jerusalemu gũgatuĩka hĩba ya mahiga, nakĩo kĩrĩma kĩrĩa hekarũ yakĩtwo gĩtuĩke mũtitũ. Mika 4. Mwathani gwatha thĩ yothe na thayũ. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa magoka, kĩrĩma kĩrĩa hekarũ yakĩtwo gĩgakorwo kĩrĩ kĩraihu gũkĩra irĩma ciothe, gĩgakorwo gĩtũgĩrĩte igũrũ wa ithũngũri ciothe. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikomokagĩra kĩrĩma-inĩ kĩu,
Andũ aingĩ magoka moige atĩrĩ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, ũkai twambate hekarũ-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Nĩagatuithania andũ aingĩ, na nĩakaiguithania ndũrĩrĩ irĩ hinya cia kũraya, nacio iture hiũ ciacio cia njora ituĩke mĩraũ, na iture matumũ macio matuĩke tũhiũ twa gũceha. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka kũrũa na rũrĩa rũngĩ, na itigacoka kũharĩria mbara. O mũndũ agatũũraga na thayũ mĩgũnda-inĩ yake ya mĩthabibũ na ya mĩkũyũ, na gũtirĩ mũndũ ũgatũma etigĩre. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe weranĩire maũndũ macio. O rũrĩrĩ rũthathayagia na rũgathĩkĩra ngai yaruo. No ithuĩ tũrĩthathayagia na twathĩkagĩra Mwathani Ngai witũ tene na tene. Aisiraeli nĩmagacoka kuma ithamĩrio. Mwathani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩu rĩakinya, nĩngacokanĩrĩria arĩa herithĩtie, o arĩa manyamarĩkĩte ithamĩrio-inĩ. Andũ acio nĩ arĩa matuĩtwo ithua na marĩ kũraya na mũciĩ. No nĩngambĩrĩria ũtũũro ũngĩ mwerũ na acio matigarĩte, na nĩmagatuĩka rũrĩrĩ rũnene mũno. Ngatũũra ndĩmaathaga me kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, kuma hĩndĩ ĩyo nginya tene na tene. Nawe Jerusalemu, kũrĩa Ngai atariĩ ta mũrũũthi, egathũrwo mũndũ-inĩ ka mũnara, arangagĩra andũ ake. Nĩũgatuĩka o rĩngĩ itũũra inene rĩa ũthamaki ũrĩa warĩ waku. Rĩu-rĩ, nĩkĩĩ kĩragĩtũma ũrĩre wanĩrĩire ũguo? Ũrathĩnĩka nĩkĩ ta mũtumia ũrarũmwo aciare? Kana nĩ tondũ ndũrĩ na mũthamaki na agũtaari nĩmakuĩte? Inyuĩ andũ a Jerusalemu, mwĩnyogodei na mũcae ta mũtumia ũrarũmwo aciare, nĩgũkorwo rĩu nĩmũkuuma itũũra-inĩ mũthiĩ mũgatũũre na kũu werũ-inĩ. Mũgũthiĩ Babuloni, na mũrĩ kũu Mwathani nĩakamũhonokia kuma moko-inĩ ma thũ cianyu. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩciũnganĩte imũũkĩrĩre, iroiga atĩrĩ, no mũhaka itũũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩanangwo. Nĩtũkwĩrorera itũũra rĩrĩ rĩanangĩkĩte. No ndũrĩrĩ icio itiũĩ rĩciria rĩa Mwathani. Itiũĩ atĩ Mwathani abangĩte acicokanĩrĩirie hamwe, aciherithie o ta ũrĩa ngano ĩtwaragwo ihũrĩro-inĩ. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, andũ a Jerusalemu ũkĩrai mũkaherithie thũ cianyu. Nĩngũmũhe hinya mũhaane ndegwa ĩna hĩa cia kĩgera na mahũngũ ma gĩcango. Nĩmũgathethera ndũrĩrĩ nyingĩ, na ũtonga ũrĩa cianagia naguo, ona njĩra ya ũtunyani, nĩmũkanengera niĩ Mwathani wa thĩ yothe. Mika 5. Andũ a Jerusalemu, cokanĩrĩriai mbũtũ cianyu, tũrĩarigicĩrie. Nĩmaratharĩkĩra mũtongoria wa Isiraeli. Ngai kwĩranĩra mũnene kuma Bethilehemu. Mwathani ekuga atĩrĩ, wee Bethilehemu Efiratha, nĩwe gatũũra kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũnini mũno twa Juda. No kuma harĩwe nĩngarutĩra Aisiraeli mũnene, ũrĩa mbarĩ yao ĩ ya kuma o matukũ ma tene. Koguo Mwathani nĩagatiganĩria andũ ake harĩ thũ ciao, o nginya mũtumia ũrĩa ũrĩ hakuhĩ gũciara aciare. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli arĩa me ithamĩrio nĩmagacokanĩrĩra rĩngĩ na andũ ao. Oka-rĩ, nĩagatha andũ ake na hinya ũrĩa umaga harĩ Mwathani, o hamwe na ũnene wa Mwathani Ngai we mwene. Nao andũ ake nĩmagagĩtũũra marĩ agitĩre, amu andũ a thĩ yothe nĩmakamenya ũnene wake, na nĩakarehe thayũ, kũhonokio na kũherithio. Rĩrĩa Isiraeli magatharĩkĩra bũrũri witũ na mamomoranie nyũmba citũ cia kwĩgitĩra, nĩtũgatũma atongoria aitũ arĩa me hinya mũno makarũe nao. Makahota Asiria, andũ a Nimurodi, na maathe na hinya wa matharaita, nao magĩtũhonokie kuma kũrĩ Asiria rĩrĩa magatharĩkĩra bũrũri witũ. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli arĩa magatigara magakorwo matariĩ ta ime riumĩte kwĩ Mwathani harĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Magakoragwo mahana ta mbura ya rũthuthuũ ĩkiurĩra mĩmera, na makehokaga Ngai no ti andũ. Harĩ ndũrĩrĩ, Aisiraeli acio magatigara magakoragwo matariĩ ta mũrũũthi wĩ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ cia gĩthaka. Magakoragwo mahana ta kĩana kĩa mũrũũthi kĩrĩ rũũru-inĩ rwa ng'ondu, rĩrĩa kĩagerera gatagatĩ-inĩ gacio, gĩcinyitaga gĩgacitambũrũranga, na gũtirĩ wa gũcihonokia.
Aisiraeli makahota thũ ciao macianange ciothe. Mwathani akuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngeheria mbarathi cianyu na nyanange ngari cianyu cia mbarathi. Nĩngananga matũũra marĩa marĩ bũrũri-inĩ wanyu, ona momoranie indo ciothe iria imũgitĩire. Nĩnganina aragũri arĩa mũkoragwo nao, ndĩmũtige mũtarĩ na woni maũndũ. Nĩngananga mĩhianano yanyu o hamwe na itugĩ cia mahiga iria mũthathaiyagia, na mũtigacoka gũthathaiya indo iria mũthondekete na moko manyu. Nĩngamunyania mĩhianano ya ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera ndĩmĩthengie bũrũri-inĩ wanyu, na tharũranie matũũra manyu. Ona nĩngerĩhĩria ndĩna marakara maingĩ mũno harĩ ndũrĩrĩ iria itanjathĩkĩire. Mika 6. Mwathani gũthitanga Isiraeli. Ta thikĩrĩriai Mwathani agĩthitanga Isiraeli. Mwathani, arahũka ũthitangane. Reka irĩma ona ithũngũri ciigue ũrĩa ũkuuga. Inyuĩ irĩma o inyuĩ itina cia tene na tene cia thĩ, thikĩrĩriai Mwathani agĩthitangana. Mwathani nĩegũthitanga Aisiraeli, nĩegũcira nao. Atĩrĩrĩ andũ akwa, kaĩ ndĩmwĩkĩte atĩa? Kaĩ ndĩmũnogetie nakĩ? Ta njokererai. Ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ngĩmũkũũra kuuma ũkombo-inĩ, na ngĩtũma Musa, Harũni na Miriamu nĩgetha mamũtongorie. Andũ akwa, ta ririkanai ũrĩa Balaki mũthamaki wa Moabi athugundĩte kũmwĩka, na ũrĩa Balamu mũrũ wa Beori amũcokeirie. Ningĩ ta ririkanai maũndũ marĩa mekĩkire njĩra-inĩ kuuma gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa nginya Giligali. Ririkanai maũndũ macio, na nĩmũkũmenya ũrĩa ndekire nĩgetha ndĩmũhonokie. Ũrĩa Mwathani endaga. Gũthiĩ gũthathaiya Mwathani Ngai wa igũrũ nakĩ? Nĩthiĩ na tũtegwa twa mwaka ũmwe ngamũrutĩra igongona rĩa njino? Mwathani no akene ingĩmũrutĩra ndũrũme 1000 kana maguta ma mĩtamaiyũ maratherera ta rũĩ rũtahũaga? No akene ingĩmũrutĩra mwana wakwa wa irigithathi nĩ ũndũ wa mehia makwa? Aca, Mwathani atuonetie ũndũ ũrĩa mwega. Ũndũ ũrĩa Mwathani endaga kuuma kũrĩ ithuĩ nĩ ũyũ: gwĩka maũndũ ma kĩhooto na ma gũtugana, na gũtũũra twĩnyihĩtie twĩna ngwatanĩro na Ngai witũ. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega. Arera andũ a itũũra atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ aya mũnganaga itũũra-inĩ. Ndingĩriganĩrwo atĩ thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa aaganu kũrĩ mĩthithũ ĩrĩa magĩire nayo na njĩra itarĩ cia kĩhooto. Mahũthagĩra ithimi cia maheni, na nĩ thũire ũndũ ũcio mũno. Andũ mahũthagĩra ithimi cia ũraihu na ũritũ cia maheni-rĩ, ingĩmohera atĩa? Itonga cianyu nĩ ihinyagĩrĩria thĩĩni, na inyuothe nĩmũhenanagia. Kwoguo nĩnyambĩrĩirie kũmũnina na kũmwananga nĩ ũndũ wa mehia manyu. Mũrĩrĩĩaga na mũtirĩganagia, mũrĩiguaga o mũhũtiĩ, mũrĩĩtaga indo no mũtirĩcihonokagia. Kĩndũ o gĩothe mũrĩhonokagia ndĩkĩninagĩra mbara-inĩ. Mũrĩhandaga no mũtirĩgethaga. Mũrĩhihaga ndamaiyũ ikoima maguta no mũtirĩmehakaga. Mũrĩhihaga thabibũ ikoima ndibei no mũtirĩnyuaga. Gũgwĩkĩka ũguo tondũ nĩmũrũmĩrĩirie mĩtugo mĩũru ya mũthamaki Omuri, ona ya mũrũwe mũthamaki Ahabu. Nĩmũthiĩte na mbere na mĩtugo yao, na kwoguo nĩngũmwananga, na andũ othe nĩmekũmũnyarara. Kũndũ guothe andũ nĩmarĩmũroraga na manyira. Mika 7. Mĩtugo mĩũru ya Isiraeli. Kaĩ niĩ ndĩ thĩna-inĩ? Niĩ ndariĩ o ta mũndũ mũhũtu ũracaria matunda kũrĩa maragethwo, na agakora gũtarĩ itunda ona rĩmwe, ona kana thabibũ ona ĩmwe. Akoraga thabibũ ciothe ona ngũyũ ciothe irĩ ndue. Andũ arĩa matĩĩte Ngai nĩ athiru biũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwĩhokeku ũtigarĩte. Mũndũ o wothe arakorwo etereire mweke wa kũũragana. O mũndũ araikara oheirie ũrĩa ũngĩ. Othe nĩ njorua cia gwĩka ũũru. Anene ona acirithania no mahaki metagia. Njũhĩga cieciria gwĩka ũndũ mũũru, imeraga makaũthugunda me hamwe. Andũ ao arĩa ega mũno na ehokeku nĩ atũhwo ta ria. Mũthenya nĩ mũkinyu Ngai aherithie andũ, o ta ũrĩa amerire ahũthĩrĩte amarangĩri, nĩo anabii. Andũ rĩu nĩmatururĩte. Ndũkehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana wĩhoke mũrataguo. Wĩmenyagĩrĩre ũkiuga ũndũ, ona angĩkorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuriguo ũrera. Mahinda-inĩ maya, anake marona maithe mao marĩ akĩĩgu, nao airĩtu magokĩrĩra manyina mao. Nake mũirĩtu ahika agokĩrĩra nyaciarawe. Thũ cia mũndũ irakorwo irĩ andũ a mũciĩ wake. No niĩ-rĩ, gũcũthĩrĩria Mwathani, ngwĩrĩgĩrĩra Ngai ũrĩa ũkũũhonokia.
Ngai wakwa nĩekũnjigua. Mwathani kũhonokania. Thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera. Ithuĩ nĩtũgwĩte no nĩtũgũkĩra rĩngĩ. Twĩ nduma-inĩ no Mwathani nĩegũtũhe ũtheri. Nĩtũgũkirĩrĩria marakara ma Mwathani tondũ nĩtũmũhĩtĩirie. Nĩegũtũcirĩrĩra na arũnge mahĩtia marĩa twĩkĩtwo. Nĩegũtũruta atũtware ũtheri-inĩ na nĩtũkuona agĩtũhonokia. Thũ citũ nĩirĩconoka ciona ũguo. Thũ icio iratũthirĩkagia igĩtũragia atĩrĩ, kaĩ Mwathani Ngai wanyu ekũ? Nĩtũkuona thũ icio ihotetwo ikarangĩrĩrio thĩ ta ndaka njĩra-inĩ. Andũ a Jerusalemu, mũthenya wa gwaka rĩngĩ thingo cia itũũra rĩanyu nĩũroka. Hĩndĩ ĩyo mĩhaka yanyu nĩĩrĩararamio. Hĩndĩ ĩyo andũ anyu nĩmarĩcoka kuma kũndũ guothe. Marĩcoka kuma Asiria na mwena wa na irathĩro, Misiri mwena wa na kĩanda, ona ndere-inĩ cia rũĩ rwa Farati, icigĩrĩra cia iria-inĩ iria irĩ kũraya, ona kuma irĩma-inĩ iria irĩ kũraya. No rĩrĩ, thĩ nĩĩrĩtuĩka werũ tondũ wa maũndũ moru marĩa andũ arĩa matũũraga kuo mekaga. Mwathani kũiguĩra Aisiraeli tha. Mwathani, rĩithia andũ aku na rũthanju, o andũ aku arĩa wethurĩire. Ona angĩkorwo maikaraga werũ-inĩ maraihanĩrĩirie-rĩ, nĩmathiũrũrũkĩirio nĩ bũrũri mwega. Reke makarĩe morĩithio-inĩ marĩa mega ma Bashani na Gileadi, o ta ũrĩa mekaga matukũ-inĩ ma tene. Mwathani tũringĩre ciama o ta ũrĩa wekaga rĩrĩa watũrutire bũrũri wa Misiri. Andũ a ndũrĩrĩ mekuona ũguo maconoke, ona marĩ na hinya ũcio wothe marĩ naguo. Megũconoka menyite tũnua na mahinge matũ mao. Megũkirita thĩ ta nyoka. Moime matũũra-inĩ mao marĩa meirigĩire na thingo cia hinya, makĩinainaga nĩ guoya. Macokerere Mwathani Ngai witũ nĩ guoya. Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩwohagĩra andũ aku arĩa matigarĩte mehia mao. Ndũtũũraga ũrakarĩte, amu nĩũkenaga ũgĩtuonia ũtugi waku. Nĩũgũtũiguĩra tha rĩngĩ. Ũrangĩrĩrie mehia maitũ thĩ na makinya, na mahĩtia maitũ mothe ũmaikie iria-inĩ kũrĩa kũriku mũno. Nĩũkuonia andũ aku o arĩa marĩ a rũciaro rwa Aburahamu na Jakubu wĩhokeku na ũtugi waku, o ta ũrĩa werire maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene.